Haha tũrĩ thĩiniĩ wa turuturu harĩ macemanĩrio ma njĩra igĩrĩ. Ndĩna njĩra ĩno, ndĩna ĩngĩ ĩ haha, na ndĩna ĩngĩ ĩ haha ĩthiĩte turuturu, na ndĩna ĩngĩ ĩthiĩte kahũa-inĩ, ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ nginya gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Ndiara, na nĩyo ĩyo ikũrũkĩte ũguo ĩgathiĩ ĩgabuĩria ũguo. Nayo ĩno ĩgathiĩ nginya ĩgathiĩ turuturu ĩgerete njĩra ya irũngũ. Ndĩna njĩra ĩngĩ nayo haha ĩthiĩte ĩgathiĩ na mwena wa Kiũgũ, ĩgaikũrũka ũguo ĩgacoka na mwena wa Mũthithi. Nayo ĩno ĩthiĩte ĩgathiĩ ĩgathiĩ nginya ĩgakinya thukuru-inĩ, na ĩno nĩyo tũmĩtaga ya irũngũ. Na icio nĩ njĩra inya cicemanĩirie haha, na ĩno nĩ thukuru ya cekondarĩ ya Mbiti haha, ĩgathiũrũrũka ũguo kamũthiũrũrũko kega, na nĩngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩkuonia kũu kũrĩa gũthiĩte. Nduthi gũkũ nĩ nyingĩ mũno, no turuturu yarathire na nduthi, koguo gũkũ tũkire gũcera, na rĩu nĩ mũthenya wa thigũkũ, ĩyo nĩ nduthi ĩngĩ. Turuturu tũrĩa twarathire na nduthi we, na hena ingĩ igĩrĩ cikũrũkĩte haha. Ndagĩka ĩmwe ona ti thiru kuma rĩrĩa nyambire gũkorwo ngĩkuonia ũrĩa andũ gũkũ marakĩgangara, tondũ rĩu nĩ mũthenya wa thigũkũ. Na no ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩkuonia, tũgũthiĩ ũguo kahora nawe nginya tũtonye itũra rĩa kũrĩa mwena wa nginya turuturu thĩiniĩ taũni, tuone ũrĩa kũhana. Na ngũtigĩrĩra nĩ ndakorwo ngĩkũingĩria tũcĩra tuothe tũtũ twa gũkũ mwena wa turuturu, na nĩgetha ũkorwo ũgĩtuona. Ĩyo nĩ nduthi ĩngĩ, gũkũ nĩ nyingĩ mũno. Acio gaka ũguo tũthiũrũrũkĩte mwena ũyũ wa rũgiri-inĩ, nĩ mwena wa thukuru, na ĩno nĩ thukuru ya cekondarĩ, na ĩthiũrũrũkĩte ũguo ĩgathiĩ. Haha he gacĩra ka waru ke haha gathiĩte thukuru wa cekondarĩ wa turuturu. Gaka gacĩra ndanagera ndĩ mũcerere, oko gatuĩkanĩria by the way nĩ kahĩtũkie nĩ watho wa gũkũ mwena wa thukuru. Na thukuru ĩno ya cekondarĩ ĩ tũcĩra tũtatũ, kau nĩ gacĩra kamwe ka andũ. Ũngĩrora thukuru wega wĩ handũ ũthiũrũrũkĩirie ũguo, koguo gũgĩtuĩka njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩa mĩinire na kũrĩa bara, koguo mũndũ wĩna gũkũ nĩ arĩceragĩrwo mũno na agakorwo agĩte njĩra mũno nĩ agathiũrũrũka. Koguo gwĩ tũcĩra tũingĩ, gakona ĩno, gakona ĩrĩa ĩngĩ, na the main gate, na kũu nĩkuo nĩwakĩona arĩa mahingire gatuka kao nĩ thigũkũ ũmũthĩ. Maũndũ mathiĩte ũguo arĩ marĩ. Tũbarabara tũtũ nĩ tũthondeke we, gaka nĩ tũrĩnji twa kumĩria mũndũ ũguo agathiĩ ũkinye na wakinya rami-inĩ. Na rami ndĩrĩ haraihu mũno, ĩrĩ o haha ĩria ĩno hakuhĩ na ithuĩ. Gũkũ nĩ high school, na kuo gũgakorwo kwĩna mĩtĩ mĩnene mũno ya mbaũ. Nĩ mĩingĩ mũno by the way. Na tũthiũrũke ũguo, tũthiĩ tumĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ, ngorwo ngĩkuonia thukuru na itũra rĩrĩ wega. Tũkari tũrathiĩ gũkũ ta rũheni, andũ matigĩũkĩte thigũkũ gũkũ kũhana ũguo. Kaũndũ ta kau, icio nĩ ingĩ nĩ marageithania ngeithi cia gĩcicĩna hau. Iya tũthiĩte mũno. Haha he kanitha ũkoragwo wakĩtwo wa Mecia, na kanitha ũyũ ndinakorwo ngĩũmũrĩka, tondũ tũramũrĩka njĩra kanitha iria ci hakuhĩ na taũni ya turuturu. Koguo ndinakorwo ngĩũmũrĩka tondũ ũyũ wĩna haha thĩiniĩ njĩra ya gũthiĩ Gatune, koguo ndinakorwo ngĩũmũrĩka. Ngwĩre nduthi nĩ nyingĩ, koguo na rori ici no irahĩtũka gũkũ, na nĩ nyingĩ biũ. Aya, gũkũ nĩguo kanitha wa Mecia. Ũngĩrora kũrĩa mbere wona ũthaka wa gũkũ mwena wa turuturu ũrĩa gwĩ kwega. Na tũthiĩ ũguo kahora tuonie maũndũ mothe. Nĩ tũthiĩte tũrekuĩ gũkorwo tũkiumĩra bara, tumĩte na njĩra ya Gatune twagera njĩra ya irũngũ,
tũgakorwo tũkiumĩra harĩa barabara, na gacĩra gaka rĩu nĩko gokĩte kaumĩrĩra haha, gagacoka kaumĩra rami, gagatigana na barabara ya rũgongo, ya rami, ya Ndambuu, cigatwarana ũguo kanitha wa Pefa, gĩgacoka na turuturu gĩkambata thukuru. Thukuru nĩ kuga kwĩna high school na kwĩna primary school, nĩcio ici ciĩ gũkũ. Rũu no rũgiri rwao na mĩtĩ nĩ mĩingĩ mũno ũkorwo ũkĩmĩona, na no nginya thiĩ na mbere gũkorwo ngĩkuonereria wega. Njĩra ĩno nĩyo ĩno ĩkiumĩra wega haha. Rĩu kũrĩa tũrona cioro iria nĩ ciĩ thĩiniĩ wa primary school, cioro cia primary school, na turuturu finest nĩ yakinya bara. Haha twakoragwo tũgĩaka mĩharatĩ na mĩnanda ya ng'ombe. Nĩ yeherire twĩ rami rĩu, na twĩ haha rami-inĩ rĩ. Ũguo wona ngari ĩyo yahĩtũka yathiĩ na turuturu, na ĩno ĩikũrũkĩte ĩgathiĩ na kaharĩro, koguo ũcio nĩ twakoragwo tũkĩrĩkia nayo. Ĩno nĩ high school, nĩ primary, ĩgathiũrũrũka ũguo nayo wega. Ĩno nĩ kanitha wa Pefa, na nĩ twarĩkia na njĩra ĩno ya na gũkũ Gatune, twambatĩte rĩu kwambata. Na gũkũ rĩu nĩ kwambata tũrambata, ũkamenya twambatĩte rĩu nĩgetha tũkinye thukuru-inĩ wa turuturu primary na turuturu secondary. Korwo nĩ ũrona gĩbaũ harĩa mbere nĩ ũrakorwo ũkĩona thukuru wa high school. Na thukuru-inĩ wa high school nĩ gũkoragwo na booster, booster nene mũno haha, yakĩtwo hakuhĩ na gate. Gũkũ nginya ndege nĩ ciokire. Na haha ti handũ haraihu mũno kuma haha high school, kuma gate-inĩ ya high school na primary, ikũrũka turuturu, nĩ handũ walking distance ya ndagĩka ta igĩrĩ ithatũ. Na wĩ haha nĩ ũrona nginya shopping center ya turuturu harĩa ĩrĩ. Ndikĩũĩ kana ngũkũingĩria gũkũ primary, kana ngũkuonia gũkũ secondary. Reke twambe tũhĩtũkĩre kwa ũmũthĩ, high school ya turuturu ĩhana ũguo. Kũndũ gũthaka mũno, turuturu high school, pamoja twaweza. Wakĩona ĩhana ũguo, ndagĩkwĩra thĩiniĩ nĩkuo ĩhana kĩrorerwa. Hena vision, hena mission haha nja hao, hahana ũguo, handũ hathaka mũno. Opposite, direct opposite twĩna primary. Primary kwĩna mabuba maingĩ mũno, haha ndĩrona mabuba mana. Cioro building ciacio nĩ ciarũhirio, nĩ thaka biũ. Na haha kagĩti-inĩ hena handũ watchman agĩkoragwo aikara. Haha nĩho andũ makoragwo magatigara nginya lunch, angĩkorwo mwana waku ndagũkuĩte irio, haha nĩho ũkoragwo ũgatiga irio ciaku. Na haha nĩho agatigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo wamba waria na management ya ũguo thukuru, kana kinya atĩ nĩ waingĩra gũkũ. Na kũrĩ tũka tũingĩre thukuru ya thĩ cihana ũguo, kĩharo nĩ ndakĩona harĩa, na no tũkũingĩra kũu onakuo. Na nĩ njũĩ gũkorwo ngĩgũceria kuo. Nĩ tũkiuma hau rĩ, harĩ na gĩbaũ gĩa turuturu harĩa ona tũkĩhũra mbica tũrũgĩte, na nĩguo kĩrĩ o haha gate-inĩ ya high school na primary nakĩo kĩu. Nĩ ũkaga tũkarũga tũkahũra mbica tũikũrũkĩte wega mũno. Harĩa kĩanda nĩho taũni ya turuturu ĩrĩ, na wona andũ hĩndĩ magĩikũrũka rĩngĩ makĩambataga. Na hena njĩra ĩrĩa tũtigire na harĩa ngũkuonetie, irũngo nĩyo ĩingĩrĩte ĩgacemania na macemanio mau mangĩ ĩgacoka Gatune. Rĩu tũikũrũkĩte nĩgetha thiĩ ngĩkuonagia kwa andũ makundire tene. Makundire tene no ngĩthiĩ ngĩkuonagia gũkũ kũhana.
gaka nä kwacira karä a gathiä te gagathiä thä iniä wa turuturu independent na gagathiä thä iniä wa turuturu baptist church na ti kangä nä gaka na twä hakuä gå kinya ngonie ngäti cioyo kä manie cokere getha tå ikå rå kä tå hungure taåni ä no ya turuturu ä nä ngäti ya turuturu baptist church opposite nä ngäti ya independent church mwena wa turuturu na barabara ä no yumä te o harä a bara harä a hakuhä na rami ngå thiä ngä kuonagia å rä a twagäthiä na å rä a twoka na tå gå thiä tå ikå rå kä te haha kä enda hena gacira kagä gacokete gathiä na må toho na å kä te ga kanyitana na njä ra ä ngä nene harä a ä ngeragwo nä ngari ä gathiä o må toho korwo nayo nä ngå thiä na mbere å korwo ngä kuonia å rä a ä hana na nao marä tå kå hä tå ka gå kå taåni ya turuturu na nä ngå kuonia å rä a nayo ä hana wega nä kwacira karä a gathiä te njä ra ya må toho gaikå rå ka å guo na kwaka gagacokarani agethira wega nginya rami akinya rami å kamenya kana gå thiä na kaharä ro kana ikå rå kana turuturu na kä anda na må ndå macio magakorwo makä rä mega må no tå korwo tå gä ithĩrania taåni ä no ya turuturu kuma haha rå gongo tå ikå rå kä te å guo tå gä thiä na kä rigithå gä thima nguku na tå gå thiä tå kä mä ethiranagia tå kinye o harä a kä anda na gå thiä ngä kuonagia imwe cia nduka iria ciäkuo mä kawa mbucä rä nduka iria ciäkuo buroti å ndå ũmwe na maå ndå marä a matuä kaga gå kå tarä u gathondekagwo itanda haha hangä nä nguo harakä endio na wonaga turuturu ä kogwo ä gaganä tie mena ä rä na mwena wa kä anda ena mwena wa rå gongo koguo ndakonia mwena wa kä anda wena kä rabu kä nene må no kä rahingå rwo ngakonia mwena wa rå gongo aya koguo ndakwä ra nä mena ä rä he mwena wa rå gongo mwena wa kä anda na ngathiä na mbere korwo ngä kuonia ciothe wega na ndä hä kä te må no nä getha ngorwo ndeithĩrania gå kå ndä ngä nduka nyingä gå kå nä hinge nethi gå kå mwena å yå ngä haha he gä thä i na hena mba ä hau na hena hoteri haha ä tagwo sarafina nao no ngå korwo ngä kuonia ici ciothe cingä hä te må no haha na nduka twä taga trademark brumark na gathiä thiä te å guo kwega må no haha nayo nä thibitarä ya wa maitha aikå rå koguo tå thiä te gakonia mwena wa kä andaha ena kä rabu gakorwo ngä konia mwena å yå ngä no ndärathiä ngä geithagio na gä thiä na nde ngä tigagä rä ra atä no akorwo å kä ona å kå rä a å korwo kå hana haha nä ho stage ikoragwo haha nä ho ngari cia rå gongo ikuagä ra haha nä ho ngari cia mwena wa kä anda ikuagä ra njä ra ä no nayo ä thiä te må toho thiä te na må toho yo gåkå andå maingä hä te må no haha no open ira ciå kagwo na haha nä ngari cioho o ngå thiä ngä kuonagia haha naho nä mwena wa kä anda opposite haha nä hacirå wathiä å guo harä a mwena wa kä anda hena chemist hena mpesa o ngå thiä ngä kuonagia tå gaikå rå ka å guo tå thiä te tå karä kia gå ithĩrania buroti ä no yothe ya turuturu nä buroti nene må no no nä gaburoti gakoretwo gagäka wega må no na gathaka kaå ndå keho tå kä rä kia å guo twambagä rä ria andå harugagwo chipo hena nyå mba ci hau thaka må no cia biacara nduthi na nyingä må no gåkå no nayo nä dispensary ya turuturu na gakorwo ngä kuonia wega haha harä a rä na no wega tå ingä ra hanini nä dispensary ya turuturu na mä cio nä aramä ona harä a mä cio nä ĩroneka wega nä rarabatara macenjä kanyama karä ga tå cambithe gå kå thä inä nä gå thaka må no gå thiä ngä kuonagia gå kå rä a kå hana tå ikå rå ka å kahora ega
tũthiĩte wega tũrorete mwena wa Kirigithũ, na gũkũ kũrĩ ona nyũmba ingĩ ciakĩtwo ũguo. Tũrĩ o rami na no tũrĩcemania na gĩbaũ kĩngĩ kĩandĩkĩtwo Turuturu haha kĩanda hakuhĩ na KG wa Turuturu, naho tũgũkorwo ngĩkuonia ũguo. Tũthiĩ tũkinye harĩa indi-inĩ, ngonie harĩa matiganĩro ma njĩra makinyĩte, ĩgacoka na Kĩrere, ĩngĩ ĩgacoka na mwena wa Nguku, Mathare-inĩ, ĩgathiĩ yambatĩte ũguo. Na gũkũ nĩ kũndũ kwa arĩmi, ngĩrora ũyũ ũrĩa arĩmĩte mbũgũ gũkũ na ũrĩa kũhana, nĩ kũndũ gũthaka. Hena mũndũ ũngĩ ũrainivesti haha na nyũmba, ona kũrĩ o gũthaka mũno. Ingĩhota kwĩhũgũra na thutha na ngonie na kũrĩa tumĩte, nĩ na kũrĩa. Ĩyo nĩyo taũni ya Turuturu, na ũguo nĩguo ĩhana. Ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere ngĩkuonia ũguo kahora nginya tũkinye harĩa kĩanda. Na angĩkorwo ndirahĩtia, haha naho nĩ hathaka mũno. Gacĩra gaka gathiĩte gagacoka na mũtitũ, no ngũkorwo ngĩkuonia nako harĩa gokĩte gakaingĩrĩra andũ a kũrĩa mwena wa mũtitũ maingĩragĩra o haha. Magakorwo magĩthiĩ magathiĩ makairĩria wega, na barabara ĩkoragwo ĩ busy mũno gũkũ. Kĩmani no arageithio, ngũkuonia ĩno nĩyo KG. KG ya Turuturu nayo nĩyo ĩno. Na nĩ thaka mũno haha kĩanda. Ndiũĩ kana ũtheri wakwa nĩ ũrakinya wega, ngũkorwo ngĩkuonia wega. Nĩyo ĩyo KG ya Turuturu. Ndakwĩrĩte kanitha ĩrakirwo na design thaka mũno, ĩrakorwo ĩkĩhakwo karangi karathakara mũno, koguo ĩkĩtwo renovation ĩgakorwo nĩ kanitha mũthaka mũno. Na nĩguo ũyũ. Gũkũ nĩkuo ngĩti ya werĩ. Hope nĩ ndakorwo ngĩkuonia wega. Naguo kanitha ũhana wega mũno harĩa. Ndiũĩ kana kamera yakwa nĩ ĩgũkinya harĩa rũgongo ngonie. Kamera yakwa ngwĩciria nĩ ĩrathiĩ wega. Twambatĩte tũthiĩte na Kirigithũ, tumĩte na kĩanda mwena wa Turuturu, na thiĩte na Kirigithũ. Nduthi nĩ nyingĩ mũno gũkũ barabara. Gũkũ gũkoragwo gwĩ gĩthĩi. Gũkũ nĩkuo andũ mokaga tokwa mbiti. Kĩ nĩ gĩthĩi kĩ haha, ũguo gũkũ andũ matihũtaga. Wĩna mbembe ciaku ũgoka na ũthĩĩrwo na ũinũke. Koguo gĩkoragwo gĩ connected andũ a Turuturu ithima, na ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno. Ngwĩciria ndĩrahota kuoya video njega nĩ tondũ wa kũrĩa riũa riumĩte, na ngũgeria mũno Juchini hote gũkuoera video njega na thaka. Tumĩte na Turuturu na kũu kĩanda, tũka tũkĩte twakinya thĩinĩ wa kanitha wa Gathoreki wa Turuturu. Nĩguo ũcio kana nĩguo ũcio wĩ hau mbere. Tũgathiĩ ũguo gacĩra gagatwara mũndũ nginya kũndũ gwĩtagwo Kirigithũ. Nginya Kirigithũ ka branch ũgathiĩ na Nguku na Rami, Mathare-inĩ, Nyoka Nyoka, kũmĩra na kũu Kĩgumo, na njĩra ĩyo nginya ĩgacoka tarĩ na Rami, ũkorwo ĩgĩcoka mwena wa Gĩthima. No ngũkorwo ngĩgũcaria na kũu, no so far njĩtĩkĩrie ngorwo ngĩgũkinyia hau. Ndakorwo ngĩgũcaria itũra rĩa Turuturu, njĩ ta Jim Kim aka Turuturu Finance, nĩngũkorwo ngĩhĩtũka rĩngĩ tukorwo kuonia ũrĩa ĩkoragwo ĩhana kwĩna nduma. Twĩ live. Rĩu tũrĩ icera-inĩ rĩa ũtukũ, ngwonie gũkũ mwena wa Turuturu ũtukũ ũrĩa ũkoragwo kũhana. Twambĩtie harĩa rũgongo kuma harĩa kanitha-inĩ wa Gathoreki, ũgoka gũkũ kanitha ũrona haha na tũmairio ũguo nĩ kanitha wa KAG, na nĩ ũrona ciana nacio barabara no kũini irainia tũrĩambo tũrĩa twakanaga mbarutia, nĩgetha makorwo magĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ wa thigũkũ. Ngĩrora tũthiĩte ũro wega, kanitha cira karĩa ngũkwĩrĩte gathiaga gagacoka kũrĩa mwena wa mũtitũ. Gĩbaũ gĩa Turuturu nĩ ũrakĩona harĩa wega, na nĩ ũrona kwĩna ũingĩ wa andũ, ti ta mũthenya rĩrĩa tuma kuo.
koguo gĩthaa gĩkĩ rĩu andũ nĩ hĩndĩ makoretwo magĩrũrũngana, makorwo magĩkinya kũu, mũingĩ wa andũ nĩ mũingĩ mũno. Kĩbaũ gĩa turuturu nĩkĩo kĩu nĩtwahĩtũka, tũrorete rĩu kũingĩra turuturu taũni thĩiniĩ wega, tũkinye harĩa thibitarĩ-inĩ, tũingĩre, na nĩ ũrakĩona gũkũ kwĩna maendereo mega tondũ nĩ wona mbica ciakwa nĩ theratheru nĩ tondũ kwĩna thitima, taũni ĩno yothe ya turuturu nĩ ĩkoragwo na thitima. O handũ he gĩkĩngĩ gĩa thitima hakorwo na mbarumbu njega biũ, na nĩ taũni clear wega mũno, gũkũ ũngĩũka ũtukũ ndũngĩciria nĩ ũtukũ na mbica ũngĩhũra, haha gĩbaũ-inĩ gĩa turuturu yumaga tarĩ o mũthenya, ĩyo nĩyo nduka ĩrĩa ya mũico mũno kuma na mwena ũyũ wa na gũkũ Kĩrigithũ ũgĩthiĩ turuturu ĩyo mwena wa kĩanda, ĩĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri ũngĩ, ũguo nĩ twathiĩ twaingĩra, ĩno nĩ thibitarĩ ya turuturu, hau no wakĩona kũrĩa nĩ kũrĩ gĩtawa kĩngĩ gĩtagwo Mulika Music kĩrĩa ũrona gĩkĩruta rangi tofauti, gĩkĩmũrĩka mũingĩ, ndithithire biũ, na nĩ ũrona kũrĩ ona mũndũ ũrainũkia mahuti thaa ici, ngwĩciria nĩ etũkĩrĩirwo ũcio. Tũthiĩte wega biũ, na wĩ hau nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩona wega taũni ya gũkũ mwena wa turuturu ũrĩa ĩhana, na ta rĩu kwĩna gatuma ũguo, ndikũhota gũkinya nginya harĩa rũgongo no ndĩ nama ndĩ haha kĩanda nĩ ũrahota kuona wega nginya kũrĩa rũgongo, nĩ ũrona ũingĩ wa andũ mwena wa kĩanda, mwena wa rũgongo, ĩrĩ taũni ĩno nĩ ya magegania mũno tondũ ĩkoragwo na mburoti mĩena yerĩ, nĩ ũkuona handũ nduthi cikarĩte nyingĩ, he handũ harugagwo chibwa, he handũ he transformer, handũ haikarĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Haha rĩu nĩ mburoti gatagatĩ, na nĩ ũragĩkorwo ũkĩona wega andũ nginya matirareketwo ĩbindi wega nĩ arĩa maingĩhire gũkũ, na gũkũ nĩ ndĩragĩkorwo ngĩkuonia wegega at least. Ngwĩre andũ nĩ aingĩ mũno, ngari nĩ nyingĩ mũno, personal nĩ nyingĩ mũno gũkũ, barabara nĩ wayo ĩyo, tũcirĩ-inĩ tũtũ twa gũkũ. Nĩni haha nĩ hakoragwo nĩ ha wa maitho, ndagĩtarĩ wĩtagwo wa maitho, nĩ wona nĩ handĩke clinic. Haha twĩ harĩa rũgongo rĩu hakuhĩ thukuru-inĩ, nĩ ũtukũ tũkĩrĩkĩrĩria gũkorwo tũkĩhungura taũni itũ ya mwena wa turuturu. Na nĩ ndakuonia wega thukuru ũrĩa naho hahana, gũcokia ngakuonereria mbica cia kũrĩa mwena wa turuturu taũni thĩiniĩ ũrĩa nakuo kũhana, na ũgakorwo ũkĩona wega ũrĩa kũikaire. Tũkauga nĩ ngatho nĩ tondũ wee waguo watũkorwo wĩ twana hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkuonia taũni ĩno ya turuturu ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, kuma tũcĩra twothe twana thĩiniĩ, ngakuonia ũrĩa barabara ithiũrũrũkĩte thukuru, na tũgakorwo tũkinyĩte nginya hau. Nĩ ngatho nĩ tondũ wee wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrorera, na no tũgũkorwo tũgĩũka gũkũ nĩgetha tũkuonie maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ ũrona matawa matirĩ marathira mĩena yothe, kũrĩ ona ũtheri biũ kuma kũrĩa kĩanda nginya haha tũkinyĩte, nĩ kuga ona abunge mũbunge MC nĩ marutaga wĩra mwega turuturu. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo nginya ũkĩrorera, ona gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe. Nĩ ngatho, Ngai wa mwamũrathime. Thank you.